Unaona tatu ni kule Gutire ndere kwanyu Nyandarua Laikipia Kiambu Nedi maku ina thina. Nonse nedi maku ina thina. Akere dake Google Aberdare Ranges lies in Nyandarua Laikipia Kiambu and Nyeri. Sio mimi nimesema. Nedi maku ina thina. Egoro adoro aka. Don't give me that accept this okay say they ko idikurudia. No, you can't accept. It's not me. In fact, on Nyeri na Nyandarua account it's not me. It's nonsense. Otire kwanyu otire irima. Otire kirima. Nito aria kero yo ready. Basa keri. Wana kelebesa. Na niko Google yako. Google yako. I will Google mine. Aya, haya nini wa star 317 hash. Wikira between 70 to 1,000 Kenyan shillings. Ugashoka ugakora ukishagora between box number 1 and all the way to box and number 5. Na ugakora wi muhotani wa shekeri cio ihau theinie ni star 317. Ugakora wikira between 70 to 1,000 Kenyan shillings. Ugashagora between box number 1 all the way to box number 5. Nawe koguo wakorwo wi muhotani ugakorwo ukihotanira mbeca icio ihauthiini twina hotani ana agukorwo umepata gani? Sinataka kugugu. Guna. Acha ni gugu. Utire ona mundu rewe hare ni gukwira mundu gwetwo Kibadi ni gukwira. Na drama manya kama jago ija ro ma jemu kilo makiro. Gutire Muranga gutire. Gutire. Nno aria. Gutire. Noaga abotiga na kirima wendete kirima tiga na kirima na ugasa nduge ndo abatige ba. Imagine que como batagire ba mudeja. Tamo tiga na irema. Ore la bara hukete. Todo le bara hukete. Akija yume baru. Jehova ndio yamenya gale Oscar anjirire. Ora bare yothe kwena mundu gwetwo Oscar no rarehire mugaru ucio wa maundu mothe. Rogo no tiike ene ikuru. Rogo no tiina ikuru. Kirima kihoro. No meru. Kirima kiu no yuteithie. Good morning, Kenya. Let's protest Monday with that girl. You look must. Thank you. His X-rated. His Excellency. Daktari Kangata na Chief Officer wa Public Service Board Mr. Edward Irongo. Thank you. Mudogo wetu munyire wawe yani akugeithia. Ano munyire ajira atere non sisi ugando kuri muira. Ni mararimirwo. Niko ni man. No, ni man you can no. Man you gathire draw. Ni mara saibo na shuku. Ile baba ni man you mara kireta irare. Gutire. Man you gathire draw. Ni marasa muriro. Marathakaga nao. Marathakaga nao. Na Liverpool. Wametamurwo. Tutige kama ukazi. Good morning. Ega gaitheria nonsense na my wife Liz ocio ni kama ukanyi Martin Karo waka gwathe akijari muhanire pole kuri nyina na ithe wa Eric Mesabasaba ni matigitwo ni maito wao pole sana mundu munyire wa yarori atire kuguo na thamakiri matakikaga ngoro ni wonete uyu wa bururi uwitu ni wona tarakinde it is very wa kwaja thafari-ini riu ni yambiririe ni ajiririe Bago kiopura kuria gansari. Riu. Riu la ground tijoru da hagoro. Nabia deigeta de metaga. Oh. Emergency. Gen Z anora jo. Amakiria ndu nigacagua. Arigira ira nikikire mandu marorani. Aroririe ni moigua na goku githumo magicambia baba. No niguo matimusambagia. By the way, Kirima no kuo by the funny enough Kikuyus have very bad manners. But Kirima it is leaders. No. It's a culture.
ni ungirora unduire-ini witu ri ni tumumuraga aca ni tumumuraga andu aitu aria maragia rũthiomi rwitũ mũno rĩu natigana na atongoria ona atongoria aria me kũndũ gũtiganĩte ni tũrĩ amomori mũno tũrĩ ahũri andũ aitũ mũno na no waitũ ndiũĩ tu nĩkĩ tũramoria but haithuru niĩ nĩ atĩa ndĩkĩũĩ na ndĩ wa kũrĩa Kiambu Kiambu gũtirĩ kĩrĩma ao nĩ kũrĩ Kiambu nĩ gũtũniĩ kana gũtirĩ ona kũngĩaga ndona kĩrĩa kũndũ kũraiga bandia ĩyo Nyandarũa na Kĩandiũ harĩa kana stretchĩte Kiambu bahũthĩra mapu ĩrĩa ya tene Google yaku ĩrahũthĩra mapu ĩrĩa ya tene oya ile ya kitambo rĩu ĩno yagairwo ya kũgaya mĩhaka rĩ Murang'a sawa tũgĩtĩke atĩ niĩ Kiambu tũtirĩ tũiga twĩirĩma no kuo ndĩrerwo Murang'a gũtirĩ ona gũtirĩ Kiambu ona kĩnĩ no mũkĩrĩ na kĩrĩa gĩkĩ kĩhaha gĩtagwo atĩa gĩkĩ mũhia kanithe na ikamba kĩrĩma kĩnjĩ kĩa njahĩ gĩtagwo atĩa na gĩthũngũ kĩu Kenya nĩ njũĩ kĩrĩita gĩkũ we kĩrĩita ti kĩrĩma ndiũĩ Mount Kenya, Mount Elgon, Mount Sat we nyingĩ kana nĩ tũgũka gũthoma irĩma icio kĩu gĩtagwo atĩa kĩa njahĩ icio nĩ kĩu Elgon nĩ kĩu Elgon anyway tũgĩke atĩ tũkĩrathe rĩera tũkũmenya atĩa gũgũikara tũkĩrathe rĩera ũguo oiga ũga tũrathe rĩera nake Simon mũrore magathĩti twĩna Kĩmani sawa oya ngatho cia mwanya ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwega rũcinĩ rwa kĩrathimo na ngwĩraga kũrĩ gũkĩa gũtikĩrĩ ngware kĩrĩ mbico no wega ũgĩthagathage wĩharĩrĩrie nĩgetha ũkiumagaria ũkamathe ĩĩ nĩ tondũ karĩime gatihana gakĩrĩ mũhu na oho no ngĩraga mũndũ ũtarĩ na gwa kũroka tondũ nani ndanakorwo hau nĩ ndĩrenda gũthiĩ no ngarigwo ngũthiĩ kũ
we no ngwire ndugagikue ngoro na ndukahuthie kaundu karia kanini kangioneka ni amu utakire ne moigire oru no kugutara ni tondu nakio kiguta ni kirume nginya iguru ni mwathani. Tera Kimani wa Kimani kuma kuria sete ya Naikuru tugukorwo tugitirithania thiini wa ikerekari ria Njuki Muhungairwa nigetha tukimenya ni mariko maya magikirirwo uritu na uria uteti uragitarie kiwikendi. Kim, karibu sana. Asante sana. Kwa rote kule county Naikuru ni kuhoreru. Mbura ni ukite wega. Ona utuika andu ndiu niki maragetha mbembe ni ndikiumetia miteta mecau. Mecau. Ciothe ngona igethirwo ng'ombe. Igathondeka silage. Ndio yake menya andu makari yake. Gwatuikaga atia ngona itiare cia citumu. Nithio twarire indo cia ng'ombe. Rindu ndirakiona arimi aingi muno magithondeka silage. Atu no menya ni ndeciragia tondu no menya o mundu hakiri hariumite. Ni ndeciragia githeri ni irio cia mugi. Ugicoka gukora. Gicoka gukora sani guka ciarehirwo ni muthungu. Riu ithuĩ tũrĩaga irio cia ng'ombe nĩ ithuĩ nginya ngima ici nĩ ngimĩtio harĩa mbembe. Ona hĩndĩ ĩrĩa mbembe ya gathirikari yokire rĩ andũ nĩ magĩire na rĩrirĩria rĩa kũigua ngima ĩno ya yerũ ĩcamaga atĩa na ciarehagĩrwo ng'ombe na ikoragwo ci cia ng'ombe actually thaa ici tũgakĩhorera wega na ndĩrakĩroragĩra bũrũri thikũ icio 4 ciahĩtũka ngaririkana karũgano karĩa karĩ ka Wamahiti na Kagogo na Wamahiti. Kagogo karĩ igũrũ rĩ nikeroreire Wamahiti handu eri githaka-ini ari iruga-ini agikiria indo itiganite indo ciari na cama muno na agikiuga nigetha citikaume na ihenya ri na haria nyunjure no atumwo iwe ikorwo akigieka ahuhitete agitetera Kagogo muno ikera ihi Kagogo kaundeithie tu undumadumure na hahai huhuke Kagogo nako ni undu wathagagithie na hau thutha na mukanya wako ri gagikianjia kugucia ndigi na kagucia ndigi ni gagikirio na karuharo ka Wamahiti gagithikwo na ni karikirie gwithamba na mukanye no haha ngingo-ini ni kariganirwo ni gwithamba kana karemirwo ni gwikinyira haha ngingo-ini ko na tai riu ni ndireroreire arata amwe aitu mekuria mwena wa Nyanza ndirona ni marethambire ni marakidonate mari experts magagiteithie Wamahiti nigetha agitige gukorwo ahuhitete no maroriri ndaiguire mutongoria wa bũrũri akiuga ni acio ma abducted ni acio moragirwo ndirerorera arata acio aitu ta Opiyo Wandanyi yona maratheka magakuneka kahwaiti ga Kagogo riu ngakiuga ndetwegithie na mbere yoguo kuria Naikuru nyende kugeithia andu eri atatu ngeithie mundu ugwitwo Nicholas Mutahi athondekaga bombo cia maguta water pumps petroleum pumps joke ngeithie mundu ugwitwo Ben Mwao nake ni muthondeki machini njorua icio cia guthia silage na machini ta ithei na iria ingi ona munge wa mohoro ekuria gwitu Naikuru mena mundu ugwitwo Michael Muchai wa AJS kana Koti Mashinani ndirio hau ngeithie mundu ugwitwo former mayor Mwangi wa kuria Royo mwena wa Naikuru kabisa ndikemere mathie na mbere na kurima gukumia itekuriganirwo ni Arodia Wanjiru wa Finsco Africa o makithi na mbere na kwendia ng'undu kuria Bliss Water Park thiini wa mucii wa Naivasha kabisa. Thank you magaithike muno tuingire thiini wa ngatheti ici na nigetha tuone nao maroiga atia tukwambĩrĩria na ngatheti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe vaigua nĩ karatathi ka namba ĩmwe ũgũkora hau iretwo shame over bursaries kiretwo gĩconoko na tũgakĩrwo scandal ngwĩciria nĩ nyamũ ĩno no ta ũici tũgakĩrwo Auditor General nĩ ahithũrĩtie atĩrĩrĩ some of the candidates arĩa makoretwo makĩnengerwo mbeca ici cia CDF matingĩmenya ona matiũĩkaine makoragwo kũ na kamiti cia CDF iria bunge matira makiuga tio maikaragira ati itingehota ku provide kana kunengera na crucial support document cia kuonania arutwo aria mavatarite uteithio muno
aria manengeretwo mbeca cia basari na mbunge mo magatuika nginya committee cia covet andu aria mabatie gukorwo makiamukira basari icio kai citire cia thondekwo kana gutire na evidence ya kuonekana ati committee icio ni cia thurirwo kana aria mathurirwo document ciao ciekuo cia kuonekio wa covet andu aria magione gukorwo makiheo basari gwacoka gwatuika ni urakiona nginya ona Charity Kathambi wa Njoro ekuria na ni ngora gukoragwo ngirora niki gikikite thiini wa Njoro ngakora na warutwo manengerwo basari icire ni mabatie gukorwo magicokia marithiti makuonania manengerwo basari ni matwarire cukuru na makiri hafithi no riu nao gugakorwo hindiria uthuthurio wa Auditor General rathia na mbere ri gwakorwo by coincidence matinakorwo macoketie maratathi macio no he undu muritu muno ucio wa gutuika ati mubunge ni gukorwo akiheana basari na ndari na committee ya gukorwo igithathaura aria ma-applyite basari na kuona kana ni magirire gukorwo makiheo basari twaikona mubunge wa kuria Caleb Amisi no kuria Saboti Wario Athe wa North Hall ona Paul Abur wa kuria Rogo ndoni ya Abur Rogo akita githukuru kenene muno gia primary ona Oscar Sudi Timothigana thutha wa kuria Kapseret na mundu gitwo Peter Masara wa Suna West ona ari zinganga wa kuria Thika Town ona Mwangi Kionjorire ona Kionjori wa kuria Kibia ni marore tondu ni kuratuika basari ikiheanwo documents cia bata na committees cia bata ni ikoretwo citekuonekana hindi ria Auditor General akoretwo agicera thiini wa office ciao Orugi basari ciri na ni tuguteterithia ringi na mbunge marega ndeto ino ni tukumanirira ni cieherio moko-ini ni nyitithanio na itwarwo mathukuru thukuru ithondekerwo infrastructure equipo ikorwo ciina laboratory ikorwo ciina indo iria ciothe murutwo arabatara ati muciari kiria ribataraga no guthagathaga murutwo akamwikira uniform akamunengera kindu gigwitwo fare agathie cukuru guthoma itondu riri ni ndorete ngona kundu kungi abunge mahanaga riu ni ta tukaitwa sub counties ciao awakira mota gucokaniria ciari na ciana ugakora muciari atigire mawira make muthenya mugima atinda arite raini akiina na magirira aheo ngiri ifi kuino meka afana mbeca ici ni ciehererio abu ici ni cieherio kuria bunge ona iria cie thiini wa hari ingi cie thiini wa MCAs na kuria kungi ni icokaniririo itwarwo macukuru itondu thirikari ndingikirutaga wira wa mathurire magage mbeca thirikari ikoya mbeca ikanengera muciari timaina kihumo akoya mbeca agathie kuriho thirikari iria aca matistreamline maundu na hindi ria kwina maundu ta macio no gukorwo kwina marima maingi muno magukorwo mbeca icio cikiura ure tuena ici cia shame no akorwo marite mbeca ici merute makirute no matiguthie kuraihu tondu Akenya uria uronire Gen Zs magika mothuthuria ma ni megukwo ningi ni Gen Zs na ni meguthie kumageithia na andu aya ure ni tuthie report yake haha uguo Kaza kana baitha to mitino ni mitino diamenya ni guthukanire muno o muthenya ni kurakorwo na mitino iri meja kuri andu 12 andu 12 marathiete gucera kuria mwena wa Meru maumite guku kwanyu Nairobi marathiete gucerera umwe urathia kuona aciari yake na gugakorwo na tu video twao turaceraga thiini wa nenda citu makoneka mena gikeno na nduhio hindi amara iruga-ini riu no mari meinukire makinya haria daracere ya nithire tikuria Tharaka Nithi county maroka magikorana na yatuika ni matatu ni pick up na truck irarugamite mwena utari wayo iratuika cia kwamburana daraca ino ndiri yakorwo na maundu mega yakirwo mwaka wa 1983 na kuma hindi yo ni koretwo na ikuo nyingi muno ikoragwo ikioneka kundu kuria ni kuratuika thiini wa mwaka wa 2022 Modern Coast Bus ni oragire andu 36 ona ningi mwaka wa 2000 mweri wa kanana ni oragire andu 45 na ikiguraria angi 27 na kwi mwaka wa 1998 o daraca-ini iyo ni gwakuire andu 56 gwituika atiriri
mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni aracerete mwena ucio wa Meru kundu kuretwo kanitha wa Methodists ya Mikumbi-ini kuria Imenti South Meru, na hindi ria aracemanirie na horo ucio wa kimako na wa kieha ni arateterithirie ati hindi mekaga campaign mena mugathe president wa Kenya William Ruto ni meraniire ati ndaracio ni ikororwo keri, na arakiuga ni aritie na uria rumbuyagia maundu macio niwe Roads Principal Secretary Joseph Bogua uria uramwirire atiriri ati micoro ni irikite ya gukorwo igithamia ndaracio nigetha makigitira ikuo ici. Ugakiuria atiriri tutengeraga riria gwatuka twote miote no taru 8 women atumia 8 na ciana 2 na you know na arumeri na ciana 2 na ngeri maragurara uru muno Lure ona toritete Bumpstone ndiciendete au ni hafatie gwikirwo nyingi piu iyo na ti bump tondu ndaracio hari ekoragwo ni ngari tengeraga kana niki kana ni ndaracio handu horu ndamirora ndikire engineer no ga stretch kau gothe ka ndaracio ka 50 meters gatikoragwo kekega na ni kale borirwo ni ka black spot kuma tene ndo ni harorwo na njira ingi tondu tutingigitikira o hindi ni ikuo andu acio no ngitara andu aria tu makwirire hau ri akire ona covid itakiuragire ni constituency ngima ni marore na andu acio ni a Kenya ni amuraga wega na nona ni andu anini marathire gutwika magite mio yao ni andu mangiako magiteithia bururi na njira tofauti aya tugethina mbere tuthie karatathi ka namba 5 na tugerio hau no gaguririkanire na mbeca the district ngiri magana matatu mana matano no uri nginya ngiri 3 ngiri 5 gukuringana na box ile ucagura tondu o box iri na kindu urabatara kwa thimu yaku hinya *317 hash *317 hash kira ga ciringi 70 na ngiri 1 ogo ndakwira cagura box iria ukwenda ni thano cia box ni thano cagura 1 no ihotanire nginya kimatika kia ngiri 500 hinya *317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri 1 ucagure box 1 hau tondu ni thano no ihotanire nginya kimatika kia ciringi ngiri 500 gwira gutamirithĩtie ndari etikira kwaga kuhanda oya tukine kirida rĩrĩ no ni mwana wa Ng'ethe ni eguka na nigetha kuha mbeca ndenda gukuririkania uhoro wigie munyaka ukite haka na mawega maria mokite na Dhahabu Land Limited turiga atiriri kana uraririkania atiriri leu Dhahabu ni kureheire mawega maingi thengia ya kugura mugunda ni tondu Dhahabu Land Limited leu mari na kihitahitano kiretwo Sherehekea na Dhahabu niki giki urehotanira ngari ta Probox Toyota Fielder na Mazda Demio na ukwihotanira atia wari ha brot yaku o hari ciringi ngiri 10 wagura brot hari ciringi ngiri 10 ni tigiti muiganu uranengerwo wa kuingira thine wa draw iri ungihotanira ngari yaku kana ngari nayo koguo ni kugura brot weterere ngari we nawe ungienda kugura brot uingira thine wa draw ini no kanya kariho na ururabatara gukorwo gika no kuingira thini wa mutaratara wa Sherehekea Dhahabu na Dhahabu uria irathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa 11 November tariki 30 tugethie December we wahotha wathie na ngari njeruma yao okay mwago makiria ni ati no wihotanire guthie holiday we na mwendwa waku muthie kuria Masai Mara kana mugethambire na machumbi kore mwena wa Ndiani o muthenya kuri na iheo mwaki ta airtime ona kana shopping voucher na uhoro makiria ukwaranira na Dhahabu Land Limited kutukira 0707 177 177 0707 177 177 ikametoke we korwo ukihota kana ukigira thino akitahitano giki ya ukorwo kihotanira ngari ni Sherehekea na Dhahabu na nigetha ukorwo kihotanira ngari na ukorwo wina brot yaku hau na ningi no ukorwo githie gwithamba na machumbi kuria membetha mwena wa Ndiani kana ukorwo ugikionera nyamu kuria mwena wa Masai Mara orege mahorera thimu kuhitukira 0707 177 177 nigetha ukorwo kimenya ni atia ukugura brot ino
na niko guku ugekena ukorwo githie gucera na nio megugutwara by the way tuthi karatathi kana by thato karatathi kana by thato mundu gwetoka no mucioka nioka ningi na nioka timukenu ni tondu kwina miario ire ukorwo kiario ni president ya ukorwo magikiugo ria NYS magikorwo magigithomithio maundu megi uhuthiri wa mbuto yo no megũkorwo makĩhũthĩra mĩcinga mĩtore Kalonzo aroiga atiriri president no agutarire we no akwirire bata wa NYS nituke tumahe matharaita ta njeshi cia bururi kana bururi karorenda gucina bururi Kalonzo arauga ino ni military ingi irathondekwo ni president William Ruto na arauga irathagathagwo tondu ni aronire na ni mumaku ni maundu maria marekirwo ni Gen Zs na akauga agikorwo ni marakoretwo makiremera borithi na makaremera jeshi ni aragibatara kumongerera hinyai na mongerere batoni ino ya NYS nenengerwo mishinga Kalonzo agĩthiĩ na mbere na gũteterithia atiriri ati president William Ruto ni campaign areka cia 2027 arageria kugitira giti ni giti aragitira kuringana na Kalonzo Musyoka nake akauga ithuĩ ni twethagathagĩte tunyitanĩire na aruna akwa tio DAP Kenya leader Eugene Wamalwa Jeremiah Kioni na arĩa angĩ makauga magateterithia atiriri ome tayari ukaeheria William Ruto thĩinĩ wa gĩtĩ eke campaign thaa ici kana age gwĩka campaign ningĩ no maraukire maramũkĩrĩire mũno makĩria tondũ wa new funding model ĩrĩa ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa university nĩguo na marakorwo makĩmĩmenereria na njĩra nene mũno makĩria tondũ nĩ yakũgirĩrĩria mũkenya wa mũnini akorwo agĩtwara ciana ciake thĩinĩ wa university gĩthomo gĩbatie gũkorwo gĩ bure hau kabere Mwai wa Kibaki nĩ arĩ na kĩroto gĩa gũkorwo gĩthomo kĩa primary ona gĩa secondary kĩrĩ gĩa bure kana gĩtarĩ kĩa marĩhi ona rĩu kĩa university gĩbatie gũkorwo gĩtarĩ na marĩhi amu hau kabere twarĩ na boom nĩyo president Ruto augire we nĩ benefitire nayo 1987 nĩyo matiarĩhaga kĩndũ yarĩ grant ĩgĩcoka ĩgĩũka kĩndũ gĩtagwo Higher Education Loans Board rĩu nĩ acoka yanjia gwĩkĩrwo banding na rĩu rĩ actually niĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrĩ atirĩ these people are the beneficiaries. Yes. Why nyamuto tabum help exactly. You know I could be beneficiary wa maundu tamasiori. Wagirwo ko improve kana kuhotomia. Akirego wagirwo ni guthondeka nigetha andu aria angi magunike zaidi. Taru ndirakena ni mundu gwitwo Babu Owino ni aririkanagia president William Ruto. Ati tiga ni githomo ndangiumire Sugoi atuike president. Uguo ni abateire guhakisha atiriri ati githomo ni giatuika mundu wothe urabatara guthoma ni arahota kwamukira githomo kiu na njira itari ya marihi. Nigetha at least andu othe tugithie tugacĩirie miturire otoria wa president William Ruto ukigacĩrĩte thutha wa githomo rĩu wa mugweta nake athie ni yakeri kuma hindi ya Gen Zs karatathi ka namba 5 harĩa kĩanda rĩ president William Ruto rĩu nĩ aumagarĩte agĩthiĩ kũrĩa Beijing China kũrĩa thĩinĩ wa kĩgomano international summit that brings together atongoria a gĩtarũ kĩa Africa nĩguo kĩretwo Forum on China African Cooperation FOCAC ni ukorwo agicemania na president wa Korea China witagwo Xi Jinping no ucio ona hari ona mundu ungi maratwika no megucemania kundu kuu na mundu ugitwo Faki Mahamat niwe chairperson wa African Union gite kiria kirendwo ni Raila Amolo Odinga kiria gukorwo gitwika vacant next year onake ni megukorwo magicemania kuu ona no megukorwo magicemania na minister wa maundu manja wa bururi wa China uretwo Chen Jiangdong nigetha magikorwo makiarĩrĩria maundu megie mabũrũri maya meri bũrũri wa Kenya na bũrũri wa China ona ningĩ Africa yothe twageterera atiriri ni ndironete handu ati tukituika ni tukuheo bilioni cirari 41 no ngiuragia atiri turaheo maroni turihe mishara kana tukurie iganda nigetha tukiandandure kuria tukirutaga igoti Ndatano nira heta kumenya. Gwiciria nikio ungirwa karatathi ka namba 6 nake Kimani wa Ngunjiri manyitanite na mubunge wa tene wa kuria kwetagwo Thika ugitwo Stephen Disho ni maraugire ni marathondeka no deputy ari munini wa speaker ni Stephen Disho na ni aratuika nake ni marathondeka kiama kihana ta kiria kiana tembea kana movement teria wonaga kuria ana tembea itagwo tawe ni tawe bio rigo nao ni mararehe ona gikuyu iretwo Asha magakorwo makiregana na maundu ta maria Asha movement no ta tawe movement
magĩkorwo makiuga maũndũ marĩa marakoretwo makĩreganwo namo nĩ Gen Z ta ũtongoria mũru, ungumania, ona kwaga ũiganania na waraganu, ona kwaga kwa mawĩra, nĩ megũkorwo makĩregana na maũndũ ta macio thĩinĩ wa ũtongoria. Haya, nĩ tũgũrũge karatathi ka namba 7 nĩ tondũ hena cira ũratwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ wa kũregana na level ĩno ya from 18 to 25. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa andũ maugire matigwĩtĩkĩra na mũrũkome nĩ akiuga ndegwĩtĩkĩra na magĩcoka magĩgathĩkorwo hau. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrathiĩte igoti-inĩ ũgwĩtwo George Thiambo Juma na nĩ areheririe cira ũyũ na ndarahera gĩtũmi gĩa kũwĩithindũrwo. Anga onake nĩ kagogo gaka gekũruta hiti ndigi na harĩa thutha tondũ rĩrĩ ekweheria petition ĩno yake na ĩrarĩ tũteithie tondũ nĩ ĩragitagĩra kuongererwo kwa levy kuma ciringi 18 gũthiĩ ciringi 25. No rĩu nĩ atuĩka nĩ ehera na nĩ ararĩ na cira mwega tondũ nĩ araugaga cira ũyũ ũgĩthondekwo ndwekirwo public participation. No rĩu nĩ arakiugire nĩ aweheria na ndanaheana itũmi. Gaka nĩ kagogo na ndona kũrĩa hau kĩanda naho nĩ ndona Thika nĩ gũtuĩka city thutha wa Eldoret rĩ. Kĩmani wa Matangi arĩwe gavana wa kũrĩa Kiambu nĩ arauga nĩ marathagathaga Kiambu especially mwena wa Thika. Thagathaga na ihenya rĩu rĩ kamũhũthia rĩ nĩ tũkwenda nĩ tuo city. Na menya thĩinĩ wa Mount Kenya tũtirĩ city. Nĩ hĩndĩ tũgũkorwo twĩna city ya mbere angĩkorwo Kiambu thĩinĩ wa Thika nĩ mekũhakikisha nĩ twagĩa na city. No kwa andũ Kiambu mũtikũmĩenda mũgĩtue Kiambu mũtue Thika mũkĩmĩndonate kũndũ kũngĩ. Nĩguo na nona nĩ gũka na maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũratuĩka Kenha na arĩa angĩ nĩ megũthondeka barabara cia rami mũigana wa kilomita 60. Na nĩ gũka na maũndũ mangĩ nginya lanes nĩ ikuongerera arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa Castle Breweries, Thika bypass, Magoko Upper Road Junction nĩ mũgũkorwo mũgĩteithĩka na wongerereku wa bara na ũgacĩria wa bara hĩndĩ ĩrĩa Thika ĩgũkorwo kĩambatĩrio tuĩke city. Na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria gavana akinyĩra oro hau nĩ aruta wĩra mwega mũno makĩria reke tuone ĩgĩtuĩka city. Nĩguo tũkorwo tũrutĩra city yake ya kaigana ya gatandatũ. Ya gatandatũ. Tondũ twĩna Mombasa, twĩna Mombasa, twĩna Nairobi na Naikuru, twĩna Kisumu na rĩu twĩna Eldoret. Yes. Kũu yake ya gatandatũ. Aya. Ndĩrona mathaa makwa rĩ magũtengeretie mũno na harĩa ambunge nĩguo marauga atĩ kũrĩa gatathi ka namba 8 ga People Daily rĩ nĩ karauga Otiende Amolo na arĩa angĩ nĩ maragundũrire ũici 288 million extra funding ministry. Imagine yarĩ thagathagĩtwo na ya budgetĩtwo ĩhũthĩre mirioni 90 no yaheirwo mirioni 378 ĩgakorwo na 288 extra na tondũ yaheo extra rĩ kũratuĩka nginya ici mirioni 90 rĩ mahũthĩrio 50%. Icio ingĩ ciathire ko mũthenya mũndũ akarĩ indo cia mũingĩ cimunorie kĩrĩa kĩmwe nginya thina bara tũkonaga maya ti maguta andũ marĩ maguta manonagia wapi nĩ tũrĩonaga tũkona arĩgeragia gũkindĩra mũgutho-inĩ ũguo kana thikati-inĩ makarema no tũgũkorwo tũrĩ haha nĩguo Daily Nation turero World Bank na IMF nĩ hit back nĩ makorirwo magĩcokia mũtirĩte mũimĩkĩtie ciara baitha mũkiuga ũhoro igie mbeca ciao na mũtiramenya nĩ ikoretwo igĩka nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha mbeca nyingĩ makĩria na turero for the first time nĩ marakorirwo makĩgeria gwĩtetera na njĩra nene ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ritũ karatathi ka namba 2 na karatathi ka namba 3. Na nĩ wega ũguo tondũ wa rĩrĩ agĩkorwo nĩ mũkoretwo mũkĩnegena na nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩamũkĩra marũni maya ihinda nĩ ikinyu muonanie ũrĩa mwĩkaga na marũni macio to gũgĩtuĩkaga no gũkĩrĩha Akenya no kũnegena maranegena na mũkĩ-apply marũni macio maugaga nĩ Akenya mũrateithia. Andũ makwenda kĩrĩa andũ mendaga kũmenya rĩ nĩ ũrĩa mbeca ici irahũthĩkwo na nĩkĩo ũrona kumĩrĩte andũ aingĩ mũno maretwa Morara Kebaso Morara arathiĩ akĩmeraga nĩ mwakombire haha agũthũkire kuona kĩo cina ndĩrandia mũndũ nĩ akunukaga andũ mekuo nĩ gũkunuka mathakunũkĩte ũguo ũraigua rũĩ rũkirĩte rĩ rũtikirĩte na wega
heke ya romeretie tuna mbeca itanyihire 10.5 trillion thiri uria tugukorwo tukiriha na bado ri umenye no turathie na mbere na gugikomba no turakomba na IMF nemwe okay World Bank ne njega sponsor ni yabaga kura project iria iraheanira mbeca exactly tita kuria kwa IMF ri ni gutuika maheanaga nginya conditions cia gutigirira ati ni kumuthenia maramuthenia makiria hindi ya maramuhe ngombo makiana mutaratara wa magoti maria mabatie ukorwo makiuga exactly aona nio matuma finance bill ithi ugu irathire nginya iratuika ya guikio rui koguo ri mbeca icio ona ikirogotagwo ri ona igikombagwo ri ni hegubatara maundu mangi tukareganaga namo ni ukurikana ona hindi ya Moi ni amerire muretua international mama and father ndakwenda uhoro wanyu riu ni tuthie karatathi kana namba 6 ngatheti oro ino ya Daily Nation tobe tuthie karatathi kana namba 1 ni tondu mugomo uri oroku mugomo wa KUPPET Kenya Union of Post Primary Education Teachers mariga atiriri matongoretio ni General Secretary wao Akelo Misoli bado hakuna kusomesha hakuna kufunza aturudi darasani maragira afio tutiracoka kirathi na riu ndeto ino ni kuthukia tondu riri no menya na nituguka thiini wa karatathi-ini ka standard ni kararia horo uyu muno no riu ngithie kuria KUPPET ri maigite no nginya demand cia ikorwo ikiroro no nginya iroro especially iria mekerie thiini wa nyamu metaga collective bargaining agreement agreement iria mandikanire na maandiki tiwe TSC no nginya ikorwo ikiroro nake mundu gwitwo Oscar yakorwo akimathaitha akamera ihicokai maundu manyu ni tukurora ona gutigukinya Jumaine tutamarorete na gugagituika nginya arimu 46,000 a JSS aria makoretwo magituika matihetwo wira ni mekwa absorb on permanent and pensionable terms gakiuga turero mena mbeca na turero bururi ni uharire gutire mundu utari na guoya gucokia thutha kidogo ringi is the Raila a double agent in DP Gashagua's Nyanza popularity? Tondu kuratuika atiriri mundu gwetwo Rigijio yo musema kweli ri truthful man ati ekuingira Nyanza ati andu makaya ndumwerera ari kuu ri na nduhio ri ndumo na nduhio ya kwamukira deputy president Rigathi wa Gachagua ndaragituikaga tenewe arakiyendekithirio Mount Kenya uratuikaga ndaumaga Mount Kenya na tindaga akiaria maundu marahana tari ukabira kuga no nyumba yake aracokaniriria kumbe mundu acokaniria nyumba yake ni arigia na arata na ni ukurikana hindi iriga Githumo ri he miario aritie na ni acokire githathaura akiuga we akoragwe principal assistant wa president na miario iri ariria tigage gukua uru we ugaga maundu maria gathagite na president na riu ni kuretagirwo ati miario yo ri ni ku affect kwamukirwo gwake thiini wa gicigo kiu kia Nyanza ti kuria kwa Raila Amolo Odinga no uria arathire kiamukirwo na njira nene muno kurora ni ati nginya kurakimakia nginya ona aria marathagathagite iruga riria makeriga turagire magira tagire kari no munene kari no uria waririe undu ungitukua na riu mundu gwitwo na tembeo wa kuria gwa tabe ukugite ri aroiga atiri riu kurona ni atongoria matiritumaga andu mahitanie aca aroiga ati ona Odinga ri will never sponsor bad reception for anyone kabisa thiini wa icigo cia kuria gituikaga ni ukoragwo na hinya muingi muno makiria niguo tondu kuratuika ni kureciragiririo ati Gachagua akinya mwena ucio tiwe deputy president witu ni egukorwo akiugiririo muno na ona Babu Owino agathi na mbere na guteterithia atiriri ati kiama kia ODM gitiko kihana uguo ona andu ODM matiko mahana uguo na matirerutaga wira wa kugiriria arunao kana arata ao kuma ciama ingi kana atongoria akuma miena ingi arerwa atiriri ati give it to him, no, to deputy president kabisa nitoro kuratu gatiriri he has won his way into the heart of the masses kabisa through persuasion na to Githumo jambe yo hindire atwikire ni truth of men na ndironire thiku ici na kindu tungita nio like his political tag orucine no nginya gathie maguru
gutanathera agokira tene akoya andu ake batoni yake mako makiurura karengarenga wait itaga thino naga kinjitaga tora ni nyendaga mundu guthiaga ni kwaga mundu akuma niguo nditugwethana na njamba ino tondu riu kuratuika atiriri his warm reception ni thĩinĩ wa stronghold cia opposition kuratuika the sources are saying has surprised them. Nĩ ainainĩtie andũ aingĩ na akamakia andũ aingĩ especially arĩa marerĩgagĩrĩra atĩ kũrĩ na ngumo no thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ garoneka nĩ ethondekeire arata nja wa kĩrĩma na reke ngwĩre atĩ kuratuika atirĩrĩ Icũng'wa nĩ arageretie kurehe kaũndũ andũ maririkane kũrĩa kĩrĩma kũrĩa noge ni Nyanza kũrĩa Nyanza atĩ nĩ ararehaga the issues of traps ũrĩa deputy augĩte atĩ nĩ ega mĩtego rĩu nĩ kũgeria kũmũtunya ngerenwa kũmũtunya igweta rĩu egĩra narĩo niĩ no njĩrire Kĩmani Icũng'wa shame on you shame na Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩũru nakĩo korwo nĩ mũndũ ũngĩ wa kuma kũndũ kũngĩ tuge ta rĩu Gideon Moi wa kĩama gĩa KANU athiĩte kũndũ ta kũu agakenererwo rĩ no nĩ mũndũ wakwa wakiumĩra kwanjia kũmũruta ngerenwa kana ngoga ndikwenda kwaria Gĩkũyũ kĩingĩ mũno no rĩrĩ mugĩte akabahatia mwenzio ucirarie mũrango wazi ngathĩti ya The Standard karathikara Kĩmani Icũng'wa nĩ atige kũng'eng'ana na Gachagua ndangĩng'eng'ana na Njogu kũmĩa mahinda makwa nĩ mathira ĩrauga ũhoro wĩgiĩ misplaced priorities atukerwo ũhoro wĩgiĩ arutani mebarabara atukerwo atĩ president no arathiĩ na mbere na mĩrũrũngano kana campaign no turerwo kwĩna arutani tiarĩhe ona Mpox nĩ yũkire bũrũri-inĩ nĩ yũkire no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na kũhũra siasa no kwĩthagathaga tũrethagathaga nĩ ũndũ wa gĩthurano tũtoĩ kana nĩ gĩgakorwo kĩa 2027 ũguo nĩguo gũtariĩ tũkaga priority cia bũrũri ũyũ nĩguo niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kũnjeta thĩinĩ wa studio cia Kameme mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũcoka kũrĩa gwitũ Naikuru nigetha ngakĩrore maũndũ matiganĩte ona kũrĩa gwitũ tũreka style ya Kebaso Morara he project ciekirwo nĩ magavana marĩa marĩ kuo mbere Kĩnũthia Mbũgua hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo gavana Lee Kĩnyanjui hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo gavana kũrĩ dispensary ciakirwo na igĩtigwo itararuta wĩra igĩtigwo no buildings rĩu nake Susan Wakĩhĩka nagĩtuire operational nĩatuĩkire operational igakorwo ciĩna staff nigetha igĩthondeke mawĩra dispensary ta icio nĩ gĩthioro kũrĩa Ndũndũri Gatũndũ Merironi kũrĩa Mũrinda Tigirigiri Ng'ondu Mosop Mũgũga kũrĩa Nakuru East Ward ĩyo tũrĩte mĩaka 12 ĩtarĩ yaruta wĩra Kiprimeyo kũrĩa Kiptagich Gĩthima kũrĩa Kiptororo kũrĩa Soi North na Burugei thĩinĩ wa Barut Ward rĩu tũkakĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ tondũ ndĩrethikĩrĩria Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa twathurire andũ tũramera amarize yaende na nĩngakĩmarikania atĩrĩrĩ ya gwĩthurĩra rĩ ndĩrĩ gĩthegenywa ĩkana ihĩndĩ nĩ tũmĩrĩirie na tũteithĩrĩrie andũ arĩa twathurire na tondũ nĩtagũtarĩ mwatia tũtikũmate matarutĩte wĩra nĩguo twĩna mĩaka ĩrĩ na nduthu haha marute wĩra mĩaka ĩyo ĩtigarĩte na no nginya tũmateithĩrĩrie na njĩra ya Kebaso Morara kũmonia kũrĩa mbeca irorĩra ona ta William Ruto tondũ akũriganagĩrwo kaingĩ akĩona mũndũ wa kũmũririkania nake Rigathĩ wa Gachagua rĩ na Mount Kenya rĩ na andũ aitũ akĩrĩma rĩ mũthi na mbere na kwendana ũguo mũcokanĩrĩrio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na njamba ciothe citũ tũciheitĩo gũtikagĩe witũ ũrĩ hũraga ũrĩa ũngĩ twathiĩ Mũrang'a tũgakumia Ndĩndĩ twathiĩ kũrĩa kũngĩ Kĩambu Kĩmani wa Icũng'wa iganĩra na harĩa ũrĩ inyuothe mũrĩ a bata o kũrĩa mũndũ arĩ nĩ mũndũ wa bata mũndũ anyite ihĩndĩ rĩake athũgũne kabisa tiga kũrora rĩake tiga kũrora rĩene tiga kwanya kana akagucagio kena tombo haha ũrĩtho atĩa ici ũkũrĩa kũrĩtire kana mũkau kabisa thũgũna gĩaku mũndũ nĩ ikare harĩa arĩ na arĩmĩre harĩa arĩ tũgetherie Naikuru yacoka nĩngũmageithia asante sana nĩ Kĩmani wa Kĩmani kuma kũrĩa city ya Naikuru tũcokererie haha na nĩgetha tũke tũikĩrie kidogo thutha ũcio no nĩoerere mwaro na nĩegũkũrehera mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500 nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash kĩrĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 box ũthure ĩmwe harĩ icio ithano no ihotanĩra nginya 500 ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũgĩcokereria nĩ ndereti thĩinĩ wa kayũkarũ rĩrĩ tũthũrime na tũhũre ndurumeni icera rĩa president na deputy na atongoria matiganĩte ndũgathiĩ kũraihu ma avana nĩ tũroka
Umeme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako